Nijiguite andu aingi makiaria uru wa Shiro wa Oakland na makarumana na makamucokeria uru na makaria maundu matari mega megie iguru wa Shiro wa Oakland. Tareke ngwire mundu wa Ngai. Mandiko maugaga atiriri, nake Ngai akiuga atiriri thiini wa Revelation ati hindi iria mukona maundu maya makihapenire, hindi iria mukaiguaga maundu magigire, hindi iyo niguo mukamenya ati muru wa mundu kana Kristo ni ahakuhiriirie guka kugira kanitha. Na Ngai wa matuini ni ahuthagira anything nigetha information yake ikinye hari andu makoretwo makiaga ugi na ni makoretwo makiaria ciugo itari njega, na Ngai witu no akorwo agikuhe favor muno akihuthira anything nigetha we ukorwo uri in a positive way. Mandiko maugaga atiriri, gutiri kindu gitangirehe uteithio kana gutiri kindu gitangikuhe ndumiriri Ngai angienda ndumiriri iyo igukinyire. Riu ri Ngai ni ahuthagira indo nyingi muno. Ungithie thiini wa Exodus ni ugukora rugano rwa Musa na Israeli haria Ngai amwirire ciana ici ni tondu ni inyotete ni mai ni ngwenda uthie waririe ihiga. Ihiga niki? Ihiga ono ngiroro gwe ihiga ri ni ukuona ihiga riu ritiru ringika, no Ngai ni ari huthirire na rikiuma mai na ciana cia Israeli cikinyua mai. Ni ngwenda gutwara imwe kwa imwe kuri muthamaki wetagwo Nebukadnezar. Nebukadnezar arire nyeki miaka 7, no ni ngwenda umenye hinya uria wathanaga na Nebukadnezar, Ngai niwe watumite mundu ucio aikarire giti kiu na nigetha aherithie bururi. Ni ngwenda umenyage maundu mamwe ni mahapenaga. Ngai ni ahuthagira anything to ni akwendete nigetha umenye maundu maingi muno. Ngai no ahuthire nginya mundu utareciria na arie ciugo. Ngai witu ni akinyete handu, na tondu Ngai ni roho na ithue twi nyamaini ni twendire kuria muno githeri, tutirathie nginya kirimaini, tutirahoya genuinely, tutirathie kuhoya Ngai na the right doctrines iria Ngai witu arenda. Turenda guthie na uria ithue tuonaga kana twanabundithio na twitikitie andu muno ati mundu ndagikorwo niwe tareke ngwire mundu wa Ngai. Ngai witu ni ahuthagira anything. Ugithie thiini wa Exodus ni ugukora mundu ugwitwo Musa ari mwana, ona nyina hindi iria kwageire na maundu makuragwo ciana, Musa aikirio gakabuini ni nyina na ageikio rui. No ni tondu Ngai ari na destiny ya Musa gutire undu ekire, arerirwo ni muiretu wa muthamaki na akinenehera na agikura thiini wa nyumba ya muthamaki uria wari against the Israelite, uria wari against the seed of God. Ndenda gukwira Ngai akirera Musa ari thiini wa muthamaki ucio nginya Musa agituika deliverer. Ndenda gukwira atiriri, tiga gwitikagia andu muno. Ngai witu ni ahuthagira hiu iria nduhu na nigetha iria njugi ciconorithio. Tigai kuruma Shiro wa Oakland, tigai kumutwara muno, tigai guthie muno, ni amu Ngai ni ahuthagira mundu nigetha akinyie ndumiriri. Ngai witu ni guthara araguthara na nigetha kanitha ukigirwo we ugakorwo uharirikite wega. Ngai arahuthira Shiro wa Oakland nigetha ahingure andu maitho. Nitukirite muno, nitui uria kurathie, no Ngai wa matuini akona andu aingi ni makirite na magetua hinga na magetua honoki muno na magetua uria moi Ngai muno na makageria kuhithira kanitha white, makageria kuhithira kanitha oma. No Ngai akahuthira ruhiu ruria rutuhu nigetha ruconorithie ruria rugi.
ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa Mr. Trump Donald araingĩrire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu, no ũrathi-inĩ warĩtio Ngai nĩaheanĩte na akauga arenda Donald Trump aingĩre hau. Donald Trump ti mũhonoki, Donald Trump ti nĩ Ngai endete, no Ngai araigire Donald Trump hau nĩgetha aherithie Amerika, tondũ Amerika kũrĩ kĩwango ĩrathiĩte ĩkambĩrĩria kunyororia Ngai, because America nĩ bũrũri wendete Ngai mũno, no nĩ marakinyire handũ thĩinĩ wa wathani ũrĩa ũrarĩho mbere ĩyo ũrathiĩ too much nginya Ngai witũ ararakara, na nĩkĩo aracokirie mũthamaki ũrĩa wĩho thaa ici nĩgetha amatindĩke nginya makinye kuherera Ngai wao. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, information ya Ngai ĩrakinya na Trump. Andũ nĩ mahoire makĩbinga Trump ndakaingĩre thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu aingĩrire, no Ngai oigire arenda Trump nĩgetha Amerika ĩmenya nĩĩhĩtĩirie na nĩgetha mahũrwo kĩboko kũhĩtũkĩra Amerika. Reke tũke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ ũguo ũrona gũgĩthiĩ nĩoĩ na gũtirĩ ũndũ ũramuma na thutha. Ngai witũ nĩoĩ kwĩna Gen Z ĩkuĩte, Ngai witũ nĩoĩ kwĩna kanitha ũkuĩte, Ngai witũ nĩoĩ ũrĩa gwathire, na Ngai witũ gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe atoĩ, no aigĩte mũthamaki wa bũrũri hau nĩgetha Kenya ĩcokerere Ngai na nĩgetha yambĩrĩrie kũbirth revival in a right way, nĩgetha andũ matige kuonaga ta makinyire. By the way, mũthamaki ũcio ũrona hau aikarĩte hau ndaikarĩte hau by accident, nĩ andũ mamwĩtirie nake Ngai akĩmũrekereria nĩgetha amonũhe na makinye handũ mamũhũne. Ona meke atĩa ona kana meke atĩa matingĩũraga mũtongoria wa bũrũri ũcio wĩ hau, ona matingĩmũtwara kũndũ nginya Ngai witũ akamweheria hau, tondũ amũigĩte hau na purpose. Rĩu ndĩrona andũ makĩhũra Shiro wa Oakland makamũruma makamwarĩria ũru. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rũhiũ rũrĩa Ngai arũgamĩtie ona ũngĩrũruma ona kana ũũkĩrĩre gũtirĩ kũndũ ũrĩrũtwara. Maũndũ marĩa Shiro wa Oakland araria, maũndũ marĩa Shiro araria ndiĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona na ndirĩ ndamũgeithia ona tũtirĩ ndirĩ nagĩa na thimũ yake, no maũndũ marĩa Shiro araria aramaria on behalf of some believers arĩa moĩ ũma na matirenda kwĩra kanitha. Nĩkĩo ũrona Ngai wa matu-inĩ ahũthĩrĩte Shiro wa Oakland nĩgetha aheane ũhoro wega. We ti ndokĩruma Shiro, we ti ndokĩaria ũru, no mathaa ũrate, no Ngai, thaa ya Ngai no ĩrathiĩ, thaa ya Ngai no ĩrathiĩ. Ngai akũiguĩrĩire tha agakũrehera rũhiũ rũtuhu nĩgetha rũconorithie rũhiũ rũrĩa rũgĩ, na nĩkĩo ũrona Ngai witũ tondũ nĩakwendete na wendo wa magegania na ndangĩenda ũkarigia mwaki-inĩ, nĩkĩo ũrona Ngai witũ akĩhũthĩra mũndũ ta Shiro wa Oakland. Ngai ahũthagĩra anything. Jesu wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ ahũthagĩra anything nĩgetha andũ ma understand the kingdom of God, na nĩkĩo wonire nginya agĩthiĩ kũrĩa Galili agĩkora njamba ciategaga thamaki na akĩhũthĩra mfano wa gũtega thamaki physically nĩgetha ma understand who Jesus was, na nĩkĩo wonaga Jesu akĩaria na ngerekano nĩgetha andũ aya ma understand ũrĩa Jesu witũ arauga. Otherwise ti andũ othe moĩ Jesu nĩokire na akĩriũka na agĩcoka kwa Baba, ti andũ aingĩ moĩ, no nĩ mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire kũbuata na kũhingũra matũ make nĩgetha aigue mũgambo wake. Acio nĩo moĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria, ti andũ aingĩ maramenya ũrĩa thĩ ĩrathiĩ, thĩ ĩhakuhĩ gũkũnjwo, rapture ĩhakuhĩ gũka, na nĩkĩo ũrona mũgĩtayaricwo na ruga ĩrĩa mũraigua ya Shiro wa Oakland. Koguo kumanagia na ũmũthĩ tiga gũtinda ũkĩruma Shiro, tiga gũtinda ũkĩmũkĩrĩra. Shiro nĩ Ngai ũmũtũmĩte akumbũrĩre thiri iria citangiumbũrwo nĩ ahonoki arĩa marĩaga hamwe na ndamathia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndamwĩra ũguo tondũ nĩnyonete andũ aingĩ makĩposti nyamũ cia gũcinũra Shiro, moko mũcinũra no gũtirĩ kũndũ agũthiĩ, mũtikũmũtuma kanua akwaria nginya ndagĩka ya mũthia. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtege matũ manyu karumbeta gakĩhuhwo.
Andu ni matige kwihevi sababu. Andu ni matige kwiroerera. Andu ni matige guka mitandao-ini mena maruru maigi. Tondu ndironire Shiro wa Oakland ni amentionete ahujia aige muno. Ahujia aige muno na akama mention na ahujia acio ashirika ao nao magoka thine wa mitandao makabiria ko attack Shiro. Ukarigwa atiriri tabia like father like son. Ahujia magoka matemwo ashirika magoka nao makabiria kuruma Shiro wa Oakland. Deke gwira mundu wa Ngai ona hari muhunjia ndirakorire akiaria ciugo araugire ari mwena wa dikani mwena wa Kayole kana ni mwena wa Dadora arauga atiriri ati Shiro ukahaha nguria ciuria ithatu ithano na ndiramukomentera nigetha ndimuteithie ndimwire atiriri abotige kuria Shiro ciuria nigugucokeria inbox nigetha ngucokerie ngwire atiriri kenera Ngai wa matuini tondu wigitumumu na wina matu na nduraigua riu hena mundu uhakitwo ihaka ria gukwira ndagika cia mwisho uharirie ngoro yaku na reke ngwire for your information ona Shiro akere maundu macio araria timo aturaga aragia hari content ingi athondekaga cia mithemba ingi no haha arokire ahujia andu marambia kuraraka tondu wa riri Kenya nikoragwo na poto ya Ngai. Aikondu ri wamenya Kenya nikoragwo na poto ya Ngai. Thiini wa ibuku ria Isaia ni uguthie wone bururi wa Ethiopia na ni waritio muno andu metagwo Kush aria maikorokire bururi ucio wari hau kianda utanemetwo ritwa thiini wa Biblia uhoro wa Kenya no iraria uhoro wa bururi wa Kenya. Koguo Kenya ni gukoragwo kwina poto ya Ngai. Na hau niho urona Kenya niyo ikambiriria revival na tondu andu ni makomete toro ta Joramu makarigwo ni atia makareherwo maunabii maingi taru ungi thini wa mitandao ri kuri anabii maturaga ku akurino kuri andu angi maturaga ku marehaga maunabii maheni nigetha maconfuse kanitha maconfuse andu na magetikio muno nacio media ici ri tono mbeca maragietha ri ona magiethaga kindi kio ufoco wao muthenya ri no nginya mari koguo na matiri na mahitia na gutire mundu marumite ni gwika oguo no uria uroka kwaria ciugo hauri aroka aga confuse ahujia akoneka tariwe urari uria kwagirire mukaga guthikiriria uria Ngai atumite mukaga guthikiriria ihiga riria riramwariria mukaga guthikiriria miti riria riramwariria mandiko muigaga mugikaga kunyinira ri nanie miti ne kanyinira ona mahiga ni makoina ni mahinda maya turatura riu ndenda uthikiririe na gutugu waku na uthikiririe wega ta wega mandiko muigaga atiriri ati kuri hindi igakinya uria muthure he maundu makamukora na ni aka backslide. That is hindi rapture igakwiriria ndenda onyite undu kundu thiini wa Mathayo 24:24 na nikio urona Ngai wa matuini ni atwendete tondu Kenya ni bururi uria ukoragwo na poto ya Ngai. Kenya ni bururi uria Ngai awendete na nikio uronire mundu ugwitwo na gugu Kenya nikuo revival ikambiriria na nikio urona tugikirio ciugo ni andu taria makarumana makaria oru tondu United Nation ni maraingirire Kenya na bado ni makuingira Kenya. Maisha ma Nairobi ni maguthie iguru na maisha ma Nairobi mathie iguru ri niki kingi ureterera kuona kwina uhoro wa drug dealer ukuingira thiini wa kuria mwena wa Nairobi. Kwina andu ingi makuingira matari ya Kenya ni tondu Kenya nikuo kuhaririirio revival iri kwambia kou na ethie thi yothe na uria ukumianjia ri thiini wa mandiko Marakai ni gukora handu Ngai oigite kauga atiriri hindi ria ngatuma roho wa Elijah hindi ria ngatuma roho wa Elijah na roho wa Elijah ri ugoka gwika atia roho wa Elijah
ugoka gucokaniriria kanitha ucokaniriria andu ciana na maithe mao na aciari ao macokanirire hamwe. Ngai witũ rĩ arahuthira anything nigetha ukinyanire, nigetha rapture igikinya rĩ ugakorwo uharirikiire wega na ndukone tari tene. Hindi iria wona United Nation thiini wa Nairobi rĩ umenyage riu matuko no marathie, tutigaritie oro hanini tu. United Nation maigira Nairobi rĩ what next will happen? Nigukorwo kwina utonga muingi na nigukorwo kwina oici na uragani na nigukorwo kwina maundu maingi matiganite. Maundu macio ni makorwo mari maingi muno matiganite maria magukora mundu wa Ngai. Koguo ihinda riri thondeka gacira gaku na Ngai. Ihinda riri thondeka gacira gaku na Ngai, ni tondu kuri andu matararirikana uria twathomaga uhoro wa rapture ati kuri hindi igakinya kiugo kia Ngai gikeherio. Muhunjia ndukamuona ringi, ukageragia kuhura thimu ndukamuigua, tondu Ngai ni agakorwo eheretie kindu gitagwo roho wake. Ugethaga muhunjia mwagite nikio urona arakurehera mundu ta Ciro wa Oakland agakwira uhoro, agakumburiria thiri, agakwehereria gitama tondu mwatuikire manipulated ona mutiendaga guthoma Biblia mumenye uria guthiaga na mbere. The Bible says in the book of Matthew chapter number 24:24, now aria elected kana aria elected by God as a bishop, archbishop and pastors now ni kugwa makagwa tondu ni maregire guikara na ruirigo rwega na magwari nao ni gukorwo magakorererwo ni the great tribulation iria igakorwo iri njuru. Ndirerire andu angi atiriri ati kuhariririo kurahariririo everywhere. Mundu wothe uraria ni arakuhaririria agakwira hingura maitho maku ma kiroho. Na nikio njiraga andu aingi atiriri ungikaingira thiini wa kanitha ri wone matina kwira uhoro wa rapture, makwira uhoro wa kuhonoka, makwira uhoro wa mehia ri kuu ndugathie ringi Sunday uma no thia ndugacoke kuu ringi. Hindi iria ukona waingira kanitha iraingira andu mena stylist, yani gutire kurio mihumbire, gutire kurio gwika maundu ma mothe mareka kundu kuu ndukaingire coka. Ura ni tondu wa muoyo waku, urira ni tondu wa muoyo waku. Kuri kahinda karoka ati Nairobi maundu moko mari very expensive. Otoria ndauga Nairobi Kenya ni kuo poto ya Ngai ikoragwo, na kuu ni kuri wivo ikwambia, na kuu ni kuo ngoma akwamba kuingira. Na riu ngoma aingira kuri agoka nigetha amanipulate wachungaji na anabii aria matarugamite wega ai maigathiri mambirie gwikaga maundu mukona tarima. No nake Ngai ri ni agakorwo amenyereire mundu uria ugukorwo na uhonokio. Koguo ihinda riri rirarie nawe ri ni wega aiko we muhonoku ndukagwe tondu wona wagwa ri kuri handu ha gukinya Ngai ekire kindu gitagwo gap. Na Ngai ekira gap ndukaigwa muhunjia handu, ndukaigwa kuhonoka ore no ni Ngai ugakorwo umetie ngoro yaku otoria umetie ngoro ya mutongoria wa bururi wa Kenya, otoria umetie ngoro ya Trump, otoria umetie ngoro ya Nebukadnezar, otoria umetie ngoro ya Firauni. Oguo noguo guguthie kinya umuthi uyu. Koguo eko ni honokete ri honoka na wikare hau. Ahunjia maroka gukirira Ciro wa Oakland ri ni matiga kumuhengesha makimuteithia attention. Hindi iria wahonokire niguo wamenyire Ngai waku. Hindi iria Ngai agwitire ri wetirwo uri wika na ugathie uri o wika. Na maandiko mugaga atiriri ati ku andu aria manjitie na roho makarigia na mwiri titana ni riu no nginyagia urugame wega na uthi na mbere na uthikiriria uria Ngai arauga. Niamu mahinda maria turatura ni mahinda ma mwisho. Ndeke ngwira muru na mwari wa ithe wite kumanagia na umuthi ndiraria nawe kinyagia mweri wa July 2026. It is very decisive, very. You cannot predict anything positive kuma dhaishi kinya 2026. Utaona vile mambo itabadilika. Kwanza Kenya, todo the portal of God is in Kenya, and that is where the revival of God for the end time shall start. Shauri yako
kubuka, kuomba na kujitenga na dhambi katika jina la Yesu Kristo, na muachane na Shiloah Oakland afanye kazi yake. Wa Oakland wa kuma kula mwena wa Amerika ri nake araria uria kuri na ndirakenire muno kuigwa hari muhunjia urokire na ara backup. Of course Shiloah araria mahinda ma mwisho na arakumenyithia uria ukahana no uria kuri nigetha ndukanore. Shiloah ndaroka gukumenithania na ashirika aku. Shiloah ndaroka nigetha te makweherere. Shiloah aroka nigetha umenye andu aria witaga baba wa kiroho na andu aria uthiaga kuhotha kigongo-ini kiao ni andu matari na grace ya Ngai. No grace ira mena ni ya kunina kioneki giaku, kana they are there to kill your destiny. I have witnessed a lot of people complaining one year after the other ati kigongona kiria mathire makiigirirwo moko, kigongona kiu nikio kianinire kioneki kiao na gikiuraga iroto ciao. Uguo niguo guthiaga na mbere, especially hindi iria wetikia mundu muno ukaga gwitikia Ngai. Reke ngwire kaundu kangi karia karehaga mathina waga gwitikia Ngai. Mandiko thiini wa Mathayo, thiini wa Luka 5 ri mandiko moigaga atiriri, and Jesus hindi iria aceraga haria Galilaya kana kuria Galili agicemania na njamba igiri ciategaga thamaki. Njamba ici ciarĩ ategi a thamaki no nĩ marĩkĩtie ũhoro wa gũtega na makauma na magathie harĩa gũthambia neti ciao. Mandĩko moigaga nake Jesũ agĩkora andũ acio akĩmarũthĩrĩria na akĩona boti igĩrĩ kana akĩona tũtarũ twĩrĩ tũigĩtwo handũ o ũguo. Jesũ agĩtũre akĩmwĩra nĩkehũthĩre boti ĩmwe nigetha heane ũhoro, akĩgucagucia kaboti kamwe na akĩingĩra na akĩambia kwaria. After teaching the multitude in Galilee, the Bible says agakuwa very specific, agĩta mũndũ gwĩtwo Simon na Andrew. Hallelujah. They were brothers. And mandiko moigaga atiriri, nake Jesũ amarora thiini wa ngoro ciao. Andu acio ni mokua makuite ngoro kana makanoga for nothing. And Jesus, he understood the assignment that they were in, but Jesus Christ mastered the assignment of heaven and the earth. Hallelujah. Nake Jesũ akimera, ndirenda muingire haha na muikie neti cianyu haria mai-ini mariku. Mandiko moigaga makiambĩrĩria kwĩra Jesũ, makĩra Jesũ twalala ha tugitega, and we caught none. But Jesus said again, come and cast your net into deep waters. The Bible says nake Simon akĩra Jesũ, because of those words I will do it. Nake Simon agithie agikia neti ciake mena mundu gwitwo Andrea, nao magitega thamaki nyingi o nginya marikabu yao ikiambĩrĩria kũrikĩra. Magĩta nginya partners moke matege magerie kana nĩ ũhoro wa ma, nao magitega thamaki icio na magikorwo marĩ na thamaki nyingi. And from that day atmosphere egicenjia, imani egicenjia, muturire wao ugicenjia. The Bible says Simon, the third one, could doubt Jesus in the beginning. Mandiko moigaga hindi iria ategire thamaki nyingi na partners ao magitega thamaki nyingi magituika mena more than enough. Nake mundu gwitwo Simon akiinamirira Jesũ na akimwira, I am a sinner. Do you know, when you trust men too much, when you trust the atmosphere too much, when you trust the system too much, ukoragwo uri na doubt ati gutire mundu ungi ungikurehera mabadiliko thiini wa muturire waku. So these guys, they submitted, they are sinners to Jesus. They admitted their life unto Jesus from that day. Treda uthie imwe kwa imwe wone haria andu marorira. Because of the experience, they do not anymore trust
what I can say or what Shiro wa Ukurari can tell them or somebody else unknown can tell them. They just trust their experience. They trust what they know since they were born. They trust big people, big men. They call themselves men of God, and they stand beside them and witness their trust. And they do not know they are men. A man is a man. A man no agaroke anytime. A man no atwike anything anytime. But when you trust in the blood of Jesus, when you trust in the name of the Lord, ogo korwo na indo nyingi na indo njega. Reke njuge atiriri, andu aria urona Shiro wa Ukurari agitashitashi muno ri ni atiriri, mabitie wega na roho no makirigia na mwiri, na nikio urona aramera atiriri, ahunjia me wira. Of course me wira, tondu ungithie thiini wa kanitha ni ugukora hari uria mahoyaga, ungithie thiini wa kanitha uri ungi ni ugukora uria mekaga, na ndungithie kurehe maundu maku hau ati tondu wi muthingu. Now Jesus is trying to tell these guys or to teach these two guys how the kingdom of God can be achieved or how they can get more than enough breakthrough of living. Hallelujah. But they don't want, because they have experience. That is where people are lacking their blessings. They are lacking the direction. They are lacking the true men of God. They do not even know who is right and who is wrong. They never know, because their trust is too much in men. That is why they keep on fighting Shiro wa Ukurari. Makamwira au ona ni makinyire ginya handu kumwira atiriri ati ni maguthie embassy maria hunjia kadhaa nigetha mathie mamudipotithie. No makariganirwo atiriri, it doesn't work like that. When Jesus say yes, nobody can say no. Na tareke ngwire, we ndungigiria Ngai eke uria kwenda gwika ni tondu wa umarufu waku ona kana mbeca ciaku uria kwende mbeca icio kama ni macio murathi gwika ri ni Ngai uria uraria uri thiini ya mundu ugwitwo Shiro. Na ndiramwirire Shiro ti muthingu na Shiro ti muthingu na ti huri, but ne vezo ya Ngai irakinya ndumiriri yake no tondu wa end time. So many people are deceived for so many years. Na nikio urona ona andu atene aige makuire matari mahingirio kioneki kiao. Yes, right now Jesus is trying to fetch or to cash more people for his kingdom. Na no ginya ahuthire anything nigetha one kanda wake ndunorira. Hallelujah. Ahunjia cio muracokanirira nigetha muthie embassy nigetha mukarehe Shiro Kenya. What you are doing is all in vain. That's not gonna happen. First of all, this woman that you are accusing, that talking about against about the preachers in Kenya, she's a citizen. Na hakuna vitu munaweza fanya, because God is there. How can you fight God? You cannot fight God and live. You cannot mock God and live. Look at the Bible, you can see. Yeah, Jesus was against the sinner, was against the evil. Jesus was against the evil of sicknesses. Even in the Bible, even if you go in the book of Luke, down there you can see what happened. After talking to Simon and Andrew, he met a leprosy, na akamponya katika jina la Yesu. So don't fight God. Wachungaji aikoni mwetetwo kiama muthie mukafaira shira wa Shiro wa Ukurari nigetha akire. Usiende. God is looking for you. Usiende. God is talking with you. Usiende. It is not gonna be funny at any time. Okay? Na Ngai akurathime na gwike wega, tugicemania ringi mahinda mangi thiini wa ritwa ria Jesu. Stay
tuned na uririkane Jesu ni aracoka. Rapture is at the door. God bless you so much.